oedete muno makiria nigetha tumenye thabari yao ikoretwo ihana atia no twandikire kuhitukira nda citu cia kinyanĩria kuria kwa Inoro TV orodumwe na kuria kwa Wakarura Wanyitu orodumwe na kwa Gitonga wa Wambui. Ngatho muno makiria ni ria kwanjĩtĩka Gitonga wa Wambui gunyite ogenithini wa tabarĩra ya uge wako na utogo wa Wakarura atarĩria umuthi twamba kuiga stress ithi twambe twikenera ni maundu maria makoretwo magithie na mbere guku bururi-ini oro hamwe na kunyitira iheo makiriire iria ire gitaro-ini giki gia kirima no mbere ndaya twambe twamukire mohoro. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni nyitanĩire na kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ĩno harĩ gũthondeka na kũhetũkia mawatho ma kũgitĩra ihoto cia ciana iria ikoretwo ikiagararwo na gũthinĩkania ihoto cia ciana. Na toria Victor Kinothia aratarĩria honge itiganĩte iria iramataga ihoto cia ciana ciendekithĩtie kũgĩa na ministry kĩũmbe ya kũrũmbũiya maũndũ mothe megiĩ ciana. Ihoto cia ciana nini gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere kwagararwo ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩtũrĩre ya ciana ici kũhobobana ũndũ ũmwe na gũthinĩkania iroto cia ciana iria ciĩkora igĩtũngio menyamaro. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na honge cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari gũka na rĩciria rĩa gũthondeka watho wa kũramataga ihoto cia ciana. James Maria Wainaina nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ĩno. Tũkũrutithania wĩra na county government nigetha tuone atĩ ciana citũ nĩ ciarerwo wega, nĩ ciarorwo wega, ni ciaheo kira ifataire nigetha ikure wega igatuika citizens rũciũ a kunyitirira bururi na kunyitirira kanitha. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩnyita watho ũyũ mbaru kũhĩtũkĩra mbunge ya kaunti, mũnini wa gavana Stephen Munania akiuga watho ũyũ nĩ ũrĩtigagĩrĩra nginya tabarĩra irahutia mĩtũrĩre ya ciana nĩ ciakinyanĩrio. Maũndũ maya marĩa me thĩinĩ wa policy ĩno itũ ya children's ya Murang'a yugĩte atĩ kaunti ĩno itũ ya Murang'a gatagati-inĩ ka development iria ciothe ĩrĩkaga nĩ ĩrĩribaga kwĩ policy ĩno nigetha ĩkahota kũmekĩra maanani maũndũ megiĩ ciana. Maabitha honge-inĩ itiganĩte iria irũmbũyanagia na ihoto cia ciana rĩu marendekithia thirikari nene na cia kaunti gũka na ministry ĩrũgamĩtie ya kũrũmbũyagia maũndũ mothe megemainie na ciana. Tũrega kũgĩa na ministry ya ciana nĩkĩ? Kwĩ mabũrũri ta Moldova maragĩrĩrwo na Minister of Children, nekagĩa na cabinet minister, nekaigĩrwo kĩgĩna kĩayo kuma treasury. No rĩu ũrĩa tũkoragwo tũhana rĩ, mbeca iheanagwo ikarũmwo no tũngĩgĩa na ministry ĩriumaga na kĩgĩna kĩayo. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ agima, magoti, maabitha borithi na wathani wa matũra gũtigagĩrĩra mũndũ nĩ anyita itemi rĩa kũgacĩrithia ihoto cia ciana harĩa hothe arĩ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti cia mbere iria irĩkĩtie gũthondeka na kũhĩtũkia watho wa kũgitĩra ihoto cia ciana nĩguo ihoto ciao itige gũthiĩ na mbere na kwagararwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma St Mary's Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nayo kanjo ya kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ NCPWD yugĩte ona gũtuĩka namba ya andũ arĩa marĩ na mawathe makoretwo ĩkĩongerereka o mwaka, thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa kũgitĩra ihoto ciao. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjo ĩno Haron Hassan hamwe na seneta wa Kwamũrwo George Bogo arĩa rĩu marenda thirikari yonanie kũigĩrĩrĩka harĩ kũgitĩra na kũrũmbũiya ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe. Torĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ũrũgamĩrĩri wa kanjo ĩno ya andũ arĩa marĩ na mawathe yugĩte mũigana wa andũ arĩa maragĩa na mawathe ngũrani ũkoretwo ũkĩongerereka oro hĩndĩ ona gũtuĩka mabataro mao matirarũmbũiyo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama jamii ya kitaifa ama national organization
kazi yetu sana muhimu ni kupromote and protect the right of persons with disability in this nation. Na tuko na sheria mingi kabisa, Your Excellency, lakini shida mingi sana ni sheria iko, lakini kutimiza hiyo sheria ndio shida kubwa sana. Kwa hii Nyandarua yetu kuna watu wengi sana ambao sio assessed. Na nitakuomba na kwa serikali yako tushirikiane na members of the assembly tufanye hii assessment mpaka watu wote watokee. Murugamiri munene wa kanjũ ĩno Harun Hassan marĩ na seneta wa Kwamũrwo George Mbũgua mugĩte thirikari nene na cia matũra ikoretwo igĩikanĩria motungata ma andũ marĩ na mawathe ta mũbira. Ona gũkĩrĩ o ũguo mugĩte kanjũ ĩno nĩ ĩranyitanĩra na kanjũ ya magavana kwarĩrĩria mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe nginyagia matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha. Unfortunately, Your Excellency, I have to tell you that tuko na shida na makaunti mingi sana. Wanasema right ya disability is a function of national government. Like iko space huko juu inaitwa national na hakuna it can't work out like that. Tumefanya kazi kwa ukaribu sana na COG. Tukidevelop ama malengo yetu ikiwa tukudevelop kitu naitwa County Disability Engagement Framework. Kila mtu ambaye Nyandarua hii eko na shida ya kutembea ama kwa masikio apatiwe zile devices zinatakikana na ziko Hassan eko nazo. Shida ni hao watu hawajulikani kwa sababu hawajakuwa assessed. Andũ aya tũkwandĩka aya matangathĩtwo no nginya gwĩkĩrwo andũ arĩa makoragwo na mawathe onao mateithĩke thĩinĩ wa mawĩra. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima andũ marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ cia JM Kariuki na Engineer. Kahinda-inĩ ro kau gavana Badirisha nĩamũkĩrĩte indo cia makĩria ma milioni 6 kuma gĩkundi kĩa USAID cia gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na makĩria harĩ gũthũrima mũrimũ wa HIV na kansa. Ngiribota Inooro TV kuma Olukarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Naguo muingi wa itora ria Gatono kawaida Kiambaa ni uhingũrĩirwo barabara ĩrĩa ĩrahingĩtwo nĩ muonjoria ũmwe na kwĩgwatĩra nginya cianda na rũĩ kũrĩa mũingĩ ũyũ ũrĩmaga. Barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itora ria Gatono na Nazareth nĩ yanjĩrĩirie gwakwo thutha wa mũingĩ kũrũrũngana na atongoria kwĩyumĩria nĩguo kũmateithia. Charles Gĩkunga wa Kariuki na riboti ĩno. Aikari a itora ria Gatono kawaida Kiambaa ni manegenete ni muonjoria uria uhingite barabara iria mabatie kugera na iria inyitithanitie itora riao na itora ria Nazareth Limuru. Biwale twa mareno ya guthiara yothia acoka gitwera kwambata na mundu agoka akanihinga kuma mundu uyu akombora mugunda uyu niguo thina uyu urokire tondu baria bio tutire twarwa na njira eno ni matuheire na tuturite tugerete makiria ma miaka 70 na nie tanie ndagura neio na mugunda ni bio akigura mugunda wa ihuthia na tugutire gwakorwo kwina thina. Kuringana nao makoretwo makigerera barabara ino kuma tene no riu makenjerwo mutaro undu gutangigereka na gukairigwo nginya rũĩ rũrĩa mũingĩ ubatie gukorwo ukihuthira. Coka agatwenjera mutaro ciana citu kungiura mbura ciuke cikwire handu hau na agacoka agathi mũrĩmo ũrĩa agakoya cienda citu akaruga rũĩ agathi mũrĩmo ũrĩa kwĩ mĩgũnda itu. Riu thina witu turenda tuteithio tutemero barabara na tuthikira mutaro uyu na atigane na migunda itu. Akoya muhaka wake akaiga gwa kwanja mugunda ndaheirwo ndegurire na moko makwa acoka agoka akoiga ni gwake kinya rũĩ rwake. Kuringana na MCA wa Limuru ya irathiro ni ahete aikari aya mwihoko wa barabara ino kuhingurwo na guthondekwo wona mawatho ma thirikari ya kaunti ya Kiambu marumirirwo. Wina watho wa county government na wa physical planning ugite ugika subdivision ya mugunda o wothe no wagiro gutigia public land na andu aya ni magaire mugunda na umuthi uyu utire kindu matigire gya public land na niguo turoria na thaici ndathi kuona governor wa Matangi ndimwire agikorwo aya ni maneanire public land
public land area yaneanirwo ikonvertwo enengerane bara ya kurutaga andu agatono kuria gatono ikamaimiria uria turaturite miaka 60 mihituku. Mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku uria ni muikari wa itura riri akiuga thirikari kugerera kuri ruhonge rwa waki wa barabara nyinyi ni maheanite mbeca cia gwaka ndaraca iria ikunyitithania matura maya na ni mekwaraniria na muonjoria uyu niguo kunina ndugamano na ngarari iria irariho. Koguo nikio ndeta investor na twaiguithania na riu nigetha hingure bara etikire kuhingura bara mwino ria arenda kuiriga wa mugunda wake irige na nigetha andu mahote ku access aria me itura riri ria gatono mahote ku access mwino uyu ungi wa Nazareth tuke tumithondeke wega na nigetha ginya ikiro rami nikio na ginya matinga ni mokite tondu twagere turethete besha cia guthondeka bara eno twarikia ndaraca tumenyitithania na itura riri nigetha andu acio mahote gukorwo maki access itura ria Handu-ini ha Inoro TV kuma Gatono kawaida Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Bengi ya Cooperative nä tugitwo ngoga ya kwagirithia riera ria uigithia kugerera motungata thiini wa mwaka uyu gatagati ga bengi cia guku bururi-ini iriri rungu rwa iburi ria ngwataniro ya mabengi bururi-ini. Riri ni rita ria gatano bengi ya Cooperative kuyukia ngoga ino hari thiini wa miaka 7 na iheagwo kamboni kana bengi iria iratwarithia na mbere na gwikirira wonjoria guku bururi-ini kugacirithia maria maturigiceirie oro hamwe na kuguna muingi na njira imwe kanenge. Garacia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma thaa 5 no maria maguthi na mbere na kuhanika ukumamukira wega muno makiria mutamburuko-ini witu wa mohoro ma thaa 7 gwatha ici riu tuingire ndereti-ini igie utungi wa nenda-ini niyo na githungu yetagwo content creation hari tuthine mokoragwo kiona kuria mwena wa TikTok, Facebook, YouTube. Andu acio ni makoragwo hi makiamukira mbeca moritu ni mariku thabari ikoragwo ihana atia ndato icio tutingihota guciithirania na wakarura wa nyotu ni amu ithuĩ tutikiri atungi a nenda-ini turi amemerekia na aria matungaga thinema icio amwe twina guku studio-ini citu na nio makorwo magituteithiriria ukorwo tugitaukwo ni utungi wa nenda-ini. We uri hau mucii noko wina thimu yaku ni wendaga gukorwo ukianjiriria gutunga nenda-ini ndeto yothe nitugukorwo tugiguithirania na njira jadanduku muno makiria twina wakarura wa nyuturo hamwe na ageni aitu aria marikitie gwikinyia guku studio-ini ririkana no wamukire tafarire no thiini wa YouTube channel Inoro TV turi imwe kwa imwe ku na utige ndumiriri yaku ona makiria ma mothe no wandike ndumiriri nguhi kwetukira namba ya 22 inyanya na nijui ore urathie na mbere na gutwandikira na ugo tuguthie na mbere na guthoma ndumiriri yaku kana kiuria kiria giothe wina kio twandikire hau nikio turi haha ino ni tafarira ya uge waku ona andikitwo mohoro gutire handu matare ituri-ini ciothe cia bururi na no maokorwo ona makiaraniria nawe we ukorwo uri hau hakuhi nao nigetha onayo ukorwo gituhe meciria maku na njira ya imwe kwa imwe na gwatha ici wenda guikiria wakarura wa nyutu mwaro nigetha nake atuterefe kumania ginyagia haha ni njui onake ndangiaga kaundu atungaga kuria nenda-ini cio kinyaniria ona gwituika dikio YouTube channel yake ina andu 100 yakwa ina andu 2
TikTok yakwa ona ndikinyĩtie andũ 10 nĩkĩo ndeto icio tũtangĩhota gũgĩithĩrania ciĩgiĩ ũtungi wa nenda-inĩ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Mbũi kũrĩa mwena wa Facebook ona kũrĩa mwena wa Facebook wa Karura wa Nyũtũ no mũtũmĩre ndũmĩrĩri na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo onake agĩthiĩ na mbere na gũcithoma. Tabarĩra nĩ ya uge waku no kũharĩria tũraharĩria nĩgetha tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkĩagĩra ona makĩria. Ndakwĩra atungia nenda-inĩ nĩ makinyĩte gũkũ na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gĩcanjamũrwo mũno makĩria. We ũrĩ hau mũciĩ-inĩ ririkana no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba ya 2288 nĩyo 22488 oro hamwe na kwamũkĩra tabarĩra ĩno na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa YouTube channel ya Inoro TV. No ũhihinye hau wandĩke subscribe ucoke uhinye kakengere nigetha riria Inoro TV ina tabarĩra kana mohoro ugakorwo ukimamukira na njira iria njagĩrĩru muno makĩria. Na rĩu reke njikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ. Matiagĩtũiga mũno aya nao ni matuiga wachikwisa nĩ ng'ombe ndĩiva sikiania ndĩ Nairobi ndanakama tamakari ukia ni iria wa Kĩsungu nake gũtũiga stage na nĩ bĩtũka Nairobi noro wa Kĩsungu rĩ tũkũtũkũrĩ ageke atia ndarĩkagia mawĩra ndarĩkagia rethi kaĩ no ndarĩ nguo igĩrĩ rĩu nĩ nguaga imoke na kĩ nĩ nguo ũyũ rĩ nĩtagwo wa Karura nĩ kũigua Bakarire wanyina wa Karura ni Ngai wa Karura rĩu horai thengi nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana gũkũ kwa Inoro TV kwerwo atia no rerana igũtuke hũtakĩra ũndũ twĩrĩtwo we werwo atia Moimari kwerwo atia nĩ kwega niĩ ndiĩrĩtwo karibuni sana ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũtungi wa nenda cia ũkinyanĩria na aya nĩo tũkĩrĩ nao twĩna mũndũ gwĩtwo Dada Sara twĩna mũndũ gwĩtwo Wakairu nĩmegũkorwo magĩtũhe marĩtwa mao wega metagwo atia maumĩte kũmambĩrĩirie rĩ ndeto yothe nĩ handũ haha tamerei twambe tũikirie mwaro kũrĩ Gĩtongai nĩ tũroka nĩ tũikia mwaro aya mwaro Gĩtonga yocio tũroka makĩria wa Karura wa Nyũtũ na nĩ ndona rĩu maũndũ nĩ mega makĩria na ndakiona ũrĩa ndaikĩrio mwaro gwĩbatie ũkĩwoya nĩ njũĩ nĩ ndakĩwamũkĩra mũno makĩria. Mwena ũyũ ũngĩ wa studio ngĩrĩ na mũndũ wetirwo Bote Njogu oro hamwe na Mama Maureen matonyo marĩa ekĩrĩte rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa batie gũkorwo ngĩmwĩta nĩ Mama Maureen na tũkwanjia nayo Mama Maureen igeithia mwĩroreri mũrega kamera nĩ ĩrĩkũ andũ agĩcagi maranyona ndĩrenda handũ mangĩnyona wega nĩ haha ndoka nginya njĩkĩte high heels cia Morini tondũ ndoka Inoro nĩ kwega ta kĩrũkũ ici ndĩragũrire $200,000 nĩ ciumĩte bũrũri ũrĩkũ magana merĩ bũrũri Malaysia ciokire na ndege nĩguo yes nĩ ngatho mũno makĩria na tũkĩrĩ na Bote Njogu yes na wariganĩrwo kũmera irokĩte cigĩrĩ nĩguo mũgeithia mwĩroreri kũrĩa guothe arĩ nginya cipo wa gwitũ othe makorwo matiunĩte mamenye atĩ ndĩ mũkinyu gũkũ Inoro yes nĩ ngatho mũno makĩria ona nĩ kũmwĩta na mũgatĩya gĩathĩ gitũ ona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩria Kenya nĩ marandĩkaga makauga andũ aya tũtige kũmona nginya TikTok tumone nginya karaviceni-inĩ na nĩ tũiguĩte ũndũ ũcio na tũkamathikĩrĩria na nĩkĩo mũrĩ haha nĩ mũkenagia andũ aingĩ mũno na mwĩna ũrũmĩrĩri mũno mũingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ ngatho mũno makĩria ona nĩ gũtũcanjamũraga nĩ bũrũri ũyũ na maũndũ maingĩ rĩrĩa twaingĩra harĩa ũguo twathikĩrĩria Bote uga kaũndũ kana Mama Maureen kana mwena ũrĩa ũngĩ wa Kairu na Dada Sara na atungi arĩa othe a nenda-inĩ nĩ tũiguaga tũrĩ andũ akenu mũno makĩria. Asanteni sana Mama Maureen thabarĩ yaku yanjĩrĩirie atĩa ya nĩ hawakinyire ũkĩona rĩu ũkĩigua wĩna kĩheo niĩ ndatũraga nyendaga kũruta mĩthako ya ngerekano ndĩ high school rĩ ndiakĩingĩrire drama rĩ ngĩka comedy ndĩ form 3 ngĩtuĩka namba ĩmwe nginya nationals form 4 ngĩtuĩka namba ĩmwe nginya nationals comedy stand up comedy ndathiĩ cukuru kũrĩa rĩu nĩ Morini kanini no me niĩ am very confused I am very confused gwaria ta Morini tondũ it's the character
ndathie kuria CTech University ri ni ndathiaga auditions nyingi muno cia comedy no ndendaga gutuika actress no ngiona tondu high school ni njekire comedy ri ndureke thie audition cia kindu ndiramenya ingihota ndathi hau tukiingira Chipukizi Comedy Club ndekaga uria mamu itu riu akoragwo ndarugamaga haguga watoto wa siku hizi mama yangu anakuanga na nyinyi mnakuanga corona ya katiri corona yoka ri ndio ndainukire na ngianjia kuruta jikarite thi yani skit riu itari stand up uguo niguo nginya ndi haha yes character no ya mutumia muciari ya Mama Maureen uri munini muno make na ni wakorwo wina character ya mutumia uikangetie tumiaka uri munenyonaga ono ugithio go inamirire wamirutire kana woire gacira kauniki ni mamu itu ahanago ona ngui ici ni ciake ni mamu ire no ukofia ndimukofagia all right yes Botejogu yes na kuria nenda-ini uikaraga uguo koyaga thimu kauga kaundu ni ndaigua Maureen ni umite kuraihu ni ndiumite kuraihu mundu cio ni agereire kuraihu uga kwa gakogega thimu-ini kenjuge ukenia nduri ndumenyaga ni ukenagia andu niguo ni andu mamenyaga we ni ukenanagia koguo nani ndamiambirie oguo kwaragia undu wakora ni wakenia andu ngithie na mbere riu uguo tumaundu tutu urutaga ku tumaundu tutu ndutaga o maundu maria turagerera o muthenya tau ni ndihanaga ta Maureen andu ni tofauti nyona Maureen ni mako mabangite shoot ya riria marathi go shoot yakwa ndiko ibange yakwa ni haria ndathie ndona undu ngawikira hau kana kaundu ndathoma he kaundu ngiuga haha menye kaundu kau nige gukenia andu all right hari anake kana andu ethi maratwirorera makiria tondu thaici andu makirirwo tha na kiurio na kiria marenda gucokerio kinene ni ati utungio wa nenda-ini ni urihaga utungio wa nenda-ini ni urihaga no ndurihaga uria andu meciragia tiate kwi mundu wikaga video muthenya wa muthi akaona agakuhurira thimu ga video gakwa nyonirwe konirwo ni andu ngiri mbeca niki matari maranjikirira ndirihaga uguo njira mundu ni ukenia andu we yake ta Brad ni cigukana ni cigugwetha Mama Maureen onake gweteru Maureen yes nigetha tuingire direct-ini wega haha thabari ikoragwo ihana ate tondu kuri andu marenda kwanjia kwa muhiano mundu arenda kwanjia no rumiriri thabari ino ya kurumirirwo ya njagi ati ugakora ni wauma 0 subscribers ni wakinyia 200 niki kigucagiriria andu kuringana na thoko Akenya makwenda ri ni magukuburu no mundu anjagia na kwetha niche yaku for example kwena maundu maingi nona aria no mareka Dada Sarah ni meka mother content na industry no ni nene muno ithuothe no tugayane tondu kwena aciari tofauti kwena Mama Maureen akoragwo kwena uyu ungi ni muhoreri na ithuothe turenda kuona aspect hiyo riu ni njugaga mundu ni ethe niche yaku no korwo nginya makanga no korwo mwarimu no korwo ki Akenya makwenda ni uguo riu consistency also ni tumaga andu maguforu consistent ndungikate video mothe ingi ureka December ingi ureka January no mangiona kaundu gaka ungimenyeria andu gwikaga na makwende uguo noguo uraforu o pole pole growth ni thia na ndugakorwo ni ihenya ri ati urenda kuma 0 to 100,000 ni pole pole accept the journey it's a process no korwo very patient niguo hihi woyaga mathaa ta maigana ukauga umuthi mathaa maya ni mudaiga ma utungi wa nenda ngianjia ri ndari mucie koguo ni ndokira ngamenya ni kindireka ngeka once ni ndagika tuge 2 hours kana 1 hour no tha ici ri tondu wa maundu ni maingihire ri ngoragwo na muthenya specific gabangana na videographers tugoka tugashoot video ta ona 10 kana 6 tukarikia magakorwo makini editira na ku riu no gutumira mandu magira koguo no njeke video ta 10 kana 5 muthenya mugima ni rariha eke gwere twebia-ini menya ni uronwo kwanyu gicani ndirano na no menya ndiraguthia gakari ni ona utungi wa nenda utungi madirakwira mujitume ndena ka tensa dia ka ndwere ndakora na gaku nigetekirio kuingira gakwa gatine ingira pro box ngigira inoro aya nyitirira o hau kuri anake marakorwo makirira makiria kuria mataoni-ini na gwa thaici ndiera tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Ken Macharia uria uri kuria gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni amu
kuri na anake thini wa mataoni matiganite urakora o handu haria hena micoro kana o handu haria andu marahetukira ingi ukona kwina anake me hau mena mbica angi marugamitie video makarugama hau makoya tunyamu twire tutatu nigetha makoro onao magituikia kuria nenda-ini cia ukinyaniria na mwandiki wa mohoro Ken Macharia uria no mbeu njithi ari kare gatagati-ini ka muciĩ munene wa Nairobi na anake na iretu acio nigetha tutariria hi nao rugendo rwao ruhana atia. Ken Macharia ko ni uranyamukira mwaroni wako. Thengio muno mundu gwitwo Gitonga wa Wambui ndi guku imwe kwa imwe muciĩ munene wa Nairobi kuria turaraniria na mbeu njithi aria makoragwo makihura mbica kaunti-ini ino ya muciĩ munene wa Nairobi. Muthenya umuthi ndirenda magitwire ni mathina mariku tokorwo mageragira me mawira-ini mao tukiaririria maundu ma ng'enda cia ukinyaniria. Reke twamukanire na umwe wao nigetha agitwire maundu maria aragerera. Tuambie jina lako na changamoto zipi pengine unazopitia kwenye shughuli yako? Kwa majina ni Mark. Changamoto tunapitia ni kama tuseme like saini season ya mvua. Kukinyesha tunaona tuko nje, kazi hakuna. Challenge nyingine pia machine zetu ni expensive. Tax yetu iko juu, unapata mtu anatumia machine iko chini, results si poa. Ya challenges na pia bado economy yetu pia inatu challenge watu wakifinyiliwa huko kwingine huko wapige picha. Na pengine nataka utueleze mnapokuwa kwenye shughuli hii yenu ya kila siku ni changamoto zipi ambazo mnapitia, pengine mngetaka aje serikali iweze kuwasaidia haswa wakati huu kama vijana wengi hawana ajira, mnaweza taka pengine serikali wasaidie vipi? Kitu ya kwanza ile yenye naweza taka serikali tusaidie sana ni upate hiyo tax imepunguzwa, na pia hii kitu yetu unajua ilianzishwa na Sakaja. After Sakaja hii kitu isiishe, iendelee tu, upate hata kama ni gavana mwingine ataingia bado amesupport sisi vijana tuko huko. Ya hiyo tu ndio support inaweza tusaidia sana sana sana. Pengine siku ya mwisho ni faida ipi mnayoipata kwenye shughuli hii yenu nzima mnapochapa kazini? Shughuli ya faida kusema ukweli tunapata kitu, so simu hatupigi sana nyumbani tukiwa shule. Mnauza sera zenyu kwenye mitandao ya kijamii? Tunauza, tuko TikTok, hivyo Instagram. Asante sana. Nataka Gitonga mudogo Gitonga ndenda twaranirie na ungi haha agitwire onake uge wake ni uriku muthenya wa umuthi tukiaririria kana ndereti itu ya uge waku. Tuambie jina lako na utueleze ni yapi ambayo mnapitia mkiwa katika shughuli yenu nzima ya kazi. Kwa jina naitwa Kevin Onyango, jina ya kazi ni Kevin's Photography. Jina ya kazi ni Kevin's Photography. So ile challenge yenye tuko nayo, ile changamoto tuko nayo kwa kazi ni unapata kitu ya kwanza ni client. Sisi tunafanya hapa street photography. Sasa client, kuchallenge client ndo aingie aweze kukubali wewe umpige picha inakuwa ngumu. Kwanza kubali wewe umpige picha, lazima utampiga hiyo picha kwanza aone, akubali kwamba ni kitu safi ndio akubali kwanza umpige picha. Mitandao ya kijamii inawasaidia vipi mnapofanya kazi yenu? So hapo kwa mtandao tuko na account huko, tunajimarket huko, unapata sometimes unapost kazi huko, unapata mtu anakuja inbox. Na nataka tuzungumza mwingine hapa. Karibia. Tueleze jina lako na utueleze mnapoendelea na kazi yenu ya kila siku ni changamoto zipi ambazo mnapitia? Kwa majina ni Griffin Kunta. Mimi nimekuwa nikifanya hii photography for a very long time. For a very long time. Changamoto zinatusumbua hapa mjini ni mvua, kitu ya kwanza, unaona? Mvua ikinyesha kidogo inatupiga chenga, juu sisi hatuna studio, sisi ni street photographers. So mvua ikinyesha inaharibu shughuli yetu. Then machine zetu ni expensive. Unajua sisi ni vijana bado hatuko stable, inabidi una save. So kitambo ujaze pesa uende machine ni ngori. Kuconvince watu. Unajua huku pia kitu inakusaidia ni kuongea kwako. Kuongea kwako, watu wengine wako na misconceptions kutuhusu. Unakuta mtu unamapproach, unataka kumuuliza picha, nadhani wewe ni mwizi, unaona?
so kidogo watu sisi siwezi, si tunatafuta kaskari Mitandao ya kijamii nawasaidia vipi mnapozidi na kazi yenu? Mitandao ya kijamii ndo inatuboost kwanza kwa hii kazi yetu, juu tuna kitu ya kwanza tuna post kazi yetu Instagram, TikTok na nini. Pia zingine wengine wetu wako YouTube bado. So ukipost kazi yako unajua watu wanakuja wanaipata, wanachukua unaweka hadi nini vile wanaweza kufikia, and then anakucontact anakuitia shughuli. So yeah, iko fine. Thegio muno ucio ni uge wao kuma mucini munene wa Nairobi, na ni ngicokereria mwena waku Gitonga, mwena wa Karura no akigwa kana mwiroreri witu haria mucini ni akigwa uge wa ahuri biashara na ahuri bica aria mahura bica guku mucini munene wa Nairobi. Ngicokereria mwaro gwaku ni njitagwo Ken Macharia. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Ken Macharia, na no wega nayo kiuma mwena ũcio ũtigĩrĩre nĩ wahũrwo gabica nigetha ũkorwo ũkĩhũra njeki andũ acio ethĩ acio marĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩria na rũthiomi rwa Gĩthweri marauga o methaga ũboco wao thĩinĩ wa kũhũra mbica oro hamwe na gũkĩoya thinema icio magaikia kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndiwe ũrĩ hau mũciĩ ũhũthagĩra thimũ yaku atĩ ona makĩria nenda cia ũkinyanĩria. Wakarũra wa Nyũtũ jikie mwaro mwena ũcio ũngĩ wa studio. Pastor Kinoru rĩ nĩ kũigua kũhũrwo transfer ng'ombe ya Wagĩcungu maratindie mũkamo handũ ona makĩiye ng'ombe mathinayo ng'ima yagitinĩtio nginya agatitira hau kaigua mũkamo matiga ng'ombe hau no mangĩ nĩ ake to mwega to mũhothi ũyũ rĩ tũhothaga rĩ Mariana pastor nĩwona nginya gĩcunjĩ gĩkomia rutaga ithano na ngaigua haya tutambe tuhorere hanini turona nĩ makĩria ma andũ milioni 10 rĩu Inooro TV na nĩ ngatho nĩ gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tumenye thabarĩ yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩa na tukwambia na mũndũ gwĩtwo Dada Sara hihi makuya atĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩa waheirwo nĩ mami wanyu nĩ rĩrĩkũ? Mami aheire Waweru wa Maina kana Francis Francis Waweru wa Maina ndĩ kamwana gaka hio na muona njikĩte ũguo nĩ ngĩthiĩte makinya marĩa magĩkinyagwo o mũndũ arĩkia 80 na nĩ hĩndĩ kũragĩthio ta thaa ici rĩu na njĩra hũthũ ndĩ kamwana oro kanini. Right, reke tũmenye Wakairũ nĩgetha tũcoke tũmenye mũrĩ hamwe. Wakairũ tũkũĩ Wakairũ marĩtwa maku hasa nĩ marĩkũ? Mũtimo na njigua ndĩ ngumo thĩ handũ ya ruma titagwo Dennis Kairũ. Inyuothe mũrĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu? Ithuothe tũrĩ anake. Ici no nguo cia mami aitũ twĩkĩraga tũkĩenda kũmakobia ũrĩa mekaga. Atĩrĩrĩ njũrie mũndũ gwĩtwo Dada Sara mwĩciririe atĩa ũkĩambia gwĩkagĩra matonyo ma mũtumia? Nĩ mami watũmire ngekĩra ndenda kuonia andũ mami itũ ũrĩa ahanaga. Mami nĩangĩathire kwendia indo kambĩ tondũ nĩ mũhũri wa biacara ako itikũgũrwo agoka nacio ũhetio mũria kaitanagũrwo haro ĩrĩa ũkũigĩrĩrwo na akambia pitisha manyita rĩu niĩ ngiuga nĩ ngwenda kuonia andũ mami itũ ũrĩa akoragwo ahana na nĩ njũĩ to mami itũ tũru kwĩna atumia aingĩ mũno na comedy ĩno ya atumia rĩ ndũngĩthaka hana mbote na t-shirt ũguo no ngĩkĩra nguo ciao cia atumia rĩu ngĩkora ndĩ mũtumia na maũndũ magĩkĩingĩrana. Alright, hĩndĩ ĩrĩa wekĩrire matonyo wĩ mũtumia rita rĩa mbere rĩ andũ maiyũkirie ũndũ ũcio atĩa? Arĩa makũrigicĩirie tata wanyu mami wanyu family yanyu maiyũkirie ũndũ ũcio atĩa? Baba ambire kũria atĩrĩrĩ kaĩ ndĩra atumia igana nyũmba ĩno tondũ rĩu ndekĩra nguo hana mami witũ rĩ rĩu andũ nĩ makonfusĩkĩte mũno tondũ ndakĩrĩ cukuru hĩndĩ ĩyo college rĩu magatĩrĩ nĩ gũthoma kana nĩ comedy nĩ wanyita na tondũ ndĩ mũhonoki rĩ na kanitha ĩrĩa ndathomaga nĩ ya nguo ici rĩ marĩ atĩrĩrĩ ũrekĩra nguo ici atĩa no mangĩgataũkwo nĩ comedy rĩ to moĩ comedy no ĩroreka TV-inĩ no rĩu no matiĩ kana kwĩna social media rĩu ndambire gwĩka social media-inĩ rĩ na mokire makĩadapta kahora but it was so hard to convince them nĩ harĩ haritũ mũno. Wakairũ ndakũrwo ũguo rĩ ona gateru ndũrĩ mũndũ nĩ arĩa kũhĩngithania akona ta biũ wewe mũtumia handũ ona ini mũgandĩ mũtumia rĩu magũkora live nĩguo mamakaga haiya kumbe nĩ mwanake koguo he andũ meciragia atĩ ndĩ mũtumia wa biũ no tũteru no kwenja tũkĩenjaga tondũ ndũngĩgĩthaka wĩ mũtumia wĩna nderu. We wambĩrĩirie atĩa? Niĩ ona ndiambĩrĩirie ndĩ mũtumia
ndambitie ku act na gifilter kihoiko TikTok ogo ndi muthuri ngiona gitirathi handu riu niguo ndeciririe horo wa ku act ta mutumia he andu moragia waregire ku act ta muthuri niki wacagurire mutumia atumia generally makoo me fani na ni ndendaga kuonia andu kiria kaundu kau kogo gikihoya cucu nguo ici ndahirwo ni cucu kuma gitambaya nginya muthuru na gikihe na matianjukiriire tiga andu aigana na kanitha mang'ung'uanaga ri aya angi mari o sawa mugucoka munyitane ate mwina dada Sara mwanji gwika comedy muri hamwe riu ndeka ya mutumia mweri tomwe niguo ndonire dada Sara to ndathia na bara mundu akanjita dada Sara dada Sara kirigo dada Sara uyu nu ndiamui by the way ngika ndiamui riu niguo ndamucachire after gwitwo ni andu dada Sara ngithi ngimurora ngimuona kiona nake ni areka content cia mutumia ngimuhai ngimurika no tike korabu na ugo niguo twanjoinire tweka ya mbere tweka ya keri andu magicienda riu nginya umuthi uri wakinya handu kona atiriri matuma ndatuire magwikagira matonyo ma mutumia ri nita mahitagiria kabaingi kagira ta muthuri uri wakinya handu ta hau ukona ni ndahingicire ni ndaigite go 2022 twagifetigitie ambitie kuimba hanini riu ndarigagwo riu tonete nguo cia atumia ri na ndirakiona na hindi yo ri ndiamenyekaga biu to TikTok ndianyitite wega biu hindi yo no tha ici ndingirira no na twagũikara gwakwa Nairobi na maũndũ marĩa mothe njĩkaga nĩ nguo ici cia atumia but before nĩ ndonete kaĩ ndehĩngĩca bado tondũ wanona ndikirwo cukuru hĩndĩ ĩyo no tha ici ndingĩrira comedy wambĩrĩirie wa Kairũ nĩ comedy ndambia February mwaka ũyũ mwaka ũyũ na wambia ona thimũ yaku ndambia na gathimũ gakwa ndambirie na ka item kariho kona gatake na nduma ona ndiarĩ na mũndũ wa kũnirekonda ndaigagĩrĩra gĩkombe ũguo ngacoka thutha ihenya ngarekondi ndarikia ngacoka ngeka ati ngarenga na ndiarĩ ona mũndũ wa kuact nake ona ndambitie rĩu ndĩ Kairũ na ndĩ wa Kairũ ndaktaga character igĩrĩ ta wa Morini ngiona ũcio nĩ wĩra wa Morini nĩ ageragia ku-edit ngĩgĩetha Wanjikũ wa kũndeithia rĩu nĩwe twactagi nake ta mũiritu wakwa rĩmwe nĩ nyonaga dada Sara nĩ wekĩra matonyo ma mutumia biũ na kĩrĩa gĩothe mutumia akoragwo nakĩo ũgakorwo wĩ nakĩo mũhĩrĩga wa Ibrahimu wana gũcogotha kĩrĩa makoragwo nakĩo ũkũminia atĩa wa Karura witũ thathaũra ũhoro ũcio nĩ ndĩ witũ nĩ arerorera rĩ niguonaga nĩ wekĩra ta mutumia biũ ciĩga ciothe cia mutumia wĩ nacio nginya haha andũ aingĩ nĩ maconfuse by the way hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ũguo na makarigwo ũyũ nĩ mutumia kana nĩ mũthuri nĩwona so aingĩ nĩ mahĩngĩcitha makaga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ ta mutumia na nĩ andũ aingĩ nĩ atikĩrĩ athuri njeno aingĩ nĩ matiganĩte rĩu eci nĩona mutumia mũhonoki kamwĩra baba nĩ wora ndĩ kamwana aya nĩ tũthi kũrĩ wa Kairũ content cia nyuma ita maingĩ mũcikagira nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũu kũkoragwo na andũ othe andũ makwendete andũ matakwendete ũrĩ wacemania na comment ũguo kaigua ngoro yaku yacoka thĩ nĩ njemanagia nacio hau ha ngoro gũcoka thĩ noho bado no nĩ ndĩcionaga no nditindagĩrĩra ona ndinderitaga ndĩcitigaga o hau tondũ o mũndũ online ena kĩrĩa na opinion yake na ũngĩthikĩrĩria opinion ya o mũndũ rĩ nĩ ũkũgũrũka koguo nĩ andĩtindanagĩrĩra ũrĩa mũndũ ariuga ona ndimabrokaga andũ mabrokaga atĩ ũyũ nĩ ũgwaka mũbroka niĩ ndibrokaga mũndũ to mũndũ ena free kuga opinion yake nĩ rwacemania na kaũndũ kona gagũtihia ngoro ndũrĩ nĩ sawa ndikũblock na nĩ gũtireka ũikare hau no kona kaũndũ gaka nĩ anyingĩrĩra mũno nĩ karĩkũ kau hihi agĩkorwo wanacemania nako nĩ gũtiri ndikane nĩ gũkorwo ndĩ roho juu gũtiri ũndũ wa nandi ati gũtiri dada Sara nĩ wa block mũndũ nĩ ũndũ wa nĩoka mũno block andũ aingĩ mũno na hewa ndihĩtie ngoro hĩndĩ ĩmwe no ngiuga atĩrĩ ĩratihĩka kĩna ndimũĩ ngorete live niĩ nĩ ndondoiraga naturally by the andũ aingĩ na matiũĩ ũguo na wathe no ĩtikwĩre mũ nĩ mahacũĩ hana ũguo rĩu ngĩtonda kũgũthekera wathe wakwa wa Karura na ndiĩremetwo rĩu rĩ mutumia akĩngora live niĩ rĩ ndĩkũra igwĩrĩ ndambi gũtondoira ndĩkũrakara nĩ ndondo na kwĩna matu mũndũ nĩ atondoiraga mũno tamaka nĩkĩo tũtaragia ndeto ici cia ũtondu no Karura agĩthekerera rĩu rĩ kwarĩ na matu mutumia ũcio akĩngora live mutumia mũniaru we
riwa ngora live re nie to ndarakarite re nie ni mundu ndacokagiria no riwa korire re kanua kahingukite tondu ni kumukania riu jikarete uguo ntango ngathara uguo riwa kiona unie gukua ni gwitwo niki ni riera tondu ni ndirakihihia rema uranjira riwa korire tikayo akaja bia ndi moga tu gutondoira uitwo ni rurimi ukue rugano rwandikwo mutigaire akwe ni gutondoira rurimi rukihata habira kidwagirwa atiriri kai watha batwikire kwiremo no ndaikaranga ngiona atiriri to ni ndondoiraga ni ndigicenjia na ko ni gaswichika kahuta yugia kahutirie tene nona ruke ndingikite kirogu hana ni ndondoiraga wakarura right na ndiraigwa ngirwa atiriri ati umuthi ngurore gabati gaka niki gakoragwo nako tondu kuringika tondu iguna na gabati gaka maita maingi gaka ndungirora ona yo ndoeru ona muthuri wakwa ndoe na njoki wakwa matiyo niki ikoragwo haha he mundu riri tondu ni kwa tukoragwo ki act ri he mundu ri wa gwicukira kauga na niki akuaga gabeti kau kiama ono yakiuga ndi murogi ndukuo no gwara araikara haku haraihu ona ni marabangite rangiria ati ngucio ndamira ngai wakwa ndangitikira tondu ni mari wakarura ri ng'ombe yakwa ni iri kihikiria yewe na iria na ajagi ondu ingika 1 2 3 ebesio ingikiriro kate as kira cia kuyoete hau ruo mundu ni enda kahiu katanganyi ko gicoka kahoroguo ni ndo akwirangira he handu ndironete Wakairu wauga ngai ni akuhitha handu murahanite uguo ta mugiko mukiariririo wathire atia na ni muigua guoya ni kuri content mwaneka mukaigua riu content ino ni atuma twetigire muno makiria tondu no tweka ri tutineka mundu wa kawaida ni ndeto cia muhesimi wororia twari handu hoteli-ini hari na atumia hau yari kiria muthenya ucio wa kuinagura kwetagwo kuinagura inauguration Kidiki riu atumia mari hau hoteli-ini ri marakarite to makiri mwena uyu ngi wao wagacagua makiuga tithi no ni horio na no marangungua na atiriri uria ni mutumia wake kweli kana tatawe hau ni ho riu tuoneire content na tutitiga nguo ici ciari o bagi tugigikira tukiharukia ona tutiari mundu wa gucuti umenye tutiabangite twacutirwo ni wita wa mukawa ucio tukimira uko tuteithie wui agitucuta na tugika kimuria uria ni mutumia wake kana ni nyina ni muka aka ni nyina we riu ri uyu niwe ndakorire riu muthenya uyu ungi aigirirwo ni muhesimiwa na ni waigwa ni ndoria niye ngikiuga takame ya gaturume ri uyu ni anyuire tareke njori atiriri mundu gwitonda Dasara uhoro ucio ni wa kumakirie kuona ni kuri andu tugaga ni mari mahinya gukira andu ari angi ni wakira rucini ni wakora Dasara ni ora trend ni wakora te hihi ni urahutirie wayo utarabatara kuhutia uhoro ucio ni wa kuinainiria wa mbere ni ndagire kuinaina to twiragwo uria wihithite kiunyi-ini kiorori hinya muno ndanginaina na ndarikire mahindi yo Heavens Gate hiyo riu riria okirire the find on Friday ri niguo ndakorie ngi trend ngikirigwo ni kindeka riu guthia uguo ri ngikora ni muhesimi wa Murang'a iga ati ni ndirabodi cia matumia na naigua no woria kiuria ni Wakairu oguo nie ni ndambire kumagirwa atiriri muhesimi akaya njui wabenda kwa atiri ayai kai tu ona nginya ni thirikari riu kuma hindi yo ngigiria maguru thirikari ni uguo ni wanyita riu ni ndambire kumagira atiriri uyu ni kianjuria na ni politician wa mbere na ni mundu munene kungira ni ndi comedian tu ngoka mwana tuoro kanini uyu ni mutumia na ni politician so ndambire kumagirwo guguthia atia no nzondo ya mafanza kwa ni manyitiriire ri ngicoga ndigutinda ngikimaka tori na mucogotha wa mbere na video no ri na wiki imwe njiku atia hetuku riu ona thaiciri ni ndi sawa kuri content creator mundu ratwirora muthenya wa umuthi urenda gukorwa kiambia gukorwa gitunga nenda-ini cio kinyaniria ni hari handu ngimwira ndugakinye haha wika content yaku no nginyagia haha ri ndugakinye digimo limit ni tondu wa riri twikaga undu wothe roneka social media-ini nona ungiuka ari undu ri ni tukuwika nona ungitwika ni gweke kondu fulani ri ni tukuwika nona ungiuga ati ni ukumolimit ati ndukahutie politician ndukahutie kanitha ndukahutie cukuru ukoro ukimolimit na creativity ri ni nyingi muno so uria ukuditamani atiriri ukuingira story ino atia to betimaina atwariria ri ntwa respondire ina comic way na iko ntwa thire tukimuruma ri ingekuwa wasi no to twokire na creativity itore
tweka content tugicokia reply turi ogwo ikiugioka wega ogwo weko content creator ika content no ndugakirumia andu right gathacia mwanya muno mwiroreri wa Inooro TV ndira gukorwo ngikia mwaro wakwa kuri mundu ugwitwo Gitonga wa Wambui Gitonga wa Wambui korwo yamukira wega ta wega mwaro uri kuri we Ngatho ndirakwamukira wega ta wega na ndereti njega mwakorwo nayo mwena ucio ngi wa studio na ngioka hari we Mbote ti andu othe mamwendete kuri na mundu onaga woya kanyamu akauga u ni wana ahutacio nao mudiraga nao atia ndungiendwo ni andu othe no aingi ru njira mundu atiriri ugika content nigetha ndukoragwo ngoro ri maingi ona rimwe tutithia guthoma comment tondu hena andu mokaga guguthukia ngoro yani gukuraga ngoro aiko ni migunda urendia makauga ni miuru aiko ni kiurendia ite makaga cina goro so indo icio ni ufatie gucieherera tondu wacithoma ni uthuka ngoro nega ikaga gukumotivate Morini uhoro ucio wigie andu aya nao akuona wekira makuo gwa koria u nake niki acio nao riu waranagiria nao atia nie kwaria ma gutikorwo na a lot of negative comments na nie na comedy yakwa to de channel sigere de nanie na de na ya Morini wakora kuria kwa Morini ni gukorwo na haters aige muno no mwena uyu di receivaga nyingi di receivaga negative comments tondu no menya ni comedy ndirahe na room for ndiraikara atia ndiaga atia ndire na opinions cia thirikari ifati gwika atia na maundu ta macio nimo matumaga ugathurwo tondu no ukorwo we mwena ungi wa thirikari na ngi marenda ukorwo una ki koguo nie actaga no Morini ni akorirwo na mwanake ugakorwo gutire negative comment on my side na character eno Mbote hari kaundu Morini ugo horo wigie uteti na ki we muno makiria ni waragiriria muno maundu macio ni ngugota Dada Sarah ni ndesirikaga tondu he undu njuga atiriri he undu Dada Sarah uga ati ithu twika comedy ya maundu maria turagerera umuthi agikorwo ni uteti uma kuo ri ingiaga gwika ndigukona relevance muthenya ucio na nicio andu marenda kuigua muthenya uriku riu ni njikaranga ciika uteti na kuu ni ndungikenia andu othe kuu niguo tondu andu othe tutiko murengo umwe riu kwanja hindi ya siasa riu ni ndeka kaundu kwanja gakwamba kurakaria andu ni ona ninjika kaundu kambe karakaria andu ndimathime riu ni ndio makenia muno no trend na kaundu karakariria andu kana kamakenirie na muno ngina kare karakararia andu nigathia muno kwanja utetini na andu turi mwago-ini uyu wa studio ona kuria matura-ini kambuni ya Safaricom no irathie na mbere na gutambia mwago campaign-ini yao iretwo Sambaza Furaha na Safaricom na gwa thaici mari kuria mwena wa Meru tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Mwangi wa Maina uria ukoretwo akirumirira mugithio makiria gitaro-ini kia Mount Kenya nigetha atutaririe maundu kana mwago uyu ukinyite ha Mwangi wa Maina aiko ni uranyamukira mwago wa Safaricom mu kinyetie ha Gatho cia mwanya Gitonga wa Wambui ndirakwamukira na njira igwete na tukirire o wega guku kaunti-ini ya Meru na riu turi thoko-ini ya Gakoromone iria niyo thoko iria nene muno guku kaunti-ini ya Meru kuria tu aikari macanjamuritwo ni kambuni ya Safaricom munyitaniri-ini na session cia Royal Media Services tugithie na mbere na gutambia gikeno kia thiguku ya Kirithimathi mugithi uria uretwo Sambaza Furaha Hikrisi muthenya wa ira turakorwo tukihungura matura maingi muno na umuthi twambiriria guku Gakoromone ni tugukorwo tugithie Nkumbu ni tugukorwo tugithie Chuka na tugukorwo tugithie matura maingi gutigirira ati aikari a guku kaunti ya Meru ni makinyirwo ni mwago uyu wa Sambaza Furaha na Safaricom no Gitonga wa Wambui tondu tugaga muci umenyagwo ni murariti muroki guku maabitha a Safaricom ni marokire tene gutigirira ati ni mahingura nduka guku thoko-ini ya Gakoromone gutigirira ati aikari aria makoragwo guku ni makinyirwo ni motungata ma kambuni ya Safaricom gutari na kihingisha o giothe na ndagikeno ndirenda nyitanire na afitha umwe wa Safaricom atwire ino ni nduka ya kaigana guku na ni motungata mariku maria marikoragwo makiheanwo nduka-ini ino tutaanza utajitambulisha kwa jina lako utuambie hii ni duka ya ngapi huku kaunti ya Meru na baadhi ya yale services ambazo mtakuwa mkipea wakazi wa hapa Gakoromone na kaunti ya Meru kwa ujumla. Kwa majina naitwa Bernard Moindi, nafanya kazi na Safaricom. So hii ni duka tumefungua within Meru town ambayo itasaidia ile duka letu kubwa ambao tumeona customers wengi wakiingia hapo
wanakaa kwa muda mrefu wakingojea kupata huduma wa Safaricom. So katika Meru Town, hii ndio duka tuseme ya 4 ambayo tumefungua ku make sure kuwa customers wetu wakiingia wanapata huduma ama service ya Safaricom kwa haraka wakiondoka. So countrywide tunapanga kufungua duka 1200 na kwa sasa hivi naweza sema tumefika 500. Hii ni katika harakati ya kuhakikisha kuwa kama customer wako na any service wanataka kwa upande wa Safaricom, wakiingia wanapata very good experience in terms of time na ile issue yao kukuwa resolved na kutoka kama wamesaidika kwa kweli. Naam, kuna labda watu wako pale sokoni ya Gakoromone na wako na mahitaji kadha wa kadha, wanahitaji kuhudumiwa na kampuni ya Safaricom. Je, mtu anapotoka pale sokoni na kuingia kwenye duka hili, labda ni huduma zipi atakazokuwa akipokezwa na wale maafisa wa Safaricom atakuta kwenye hili duka? Ile demand kubwa sana customers wanakuanga nayo ni wakienda na kazi yao unapata wamepoteza SIM card. So kama customer amepoteza SIM card yake, akiingia hapa kwa muda mfupi sana anaweza kupata replacement. Tena kama kwa ile line yake kuna labda ujumbe fulani anakuwa anapata ambayo labda inakata pesa, so akiingia kwa hili duka wanaweza muangalia kwa uzuri na ajue wamtolee kwa zile ambazo si muhimu kukuwa nazo kwa simu. Na asante sana. Na tondu gitogawa boido na muraririria utungi wa nenda-ini umuthi mwe studio, kabuni ya Safaricom nditigite atungi a nenda-ini na thutha, na nigunyitanira na umwe mutungi wa nenda-ini haha ajire uretagwo aumite ku na mugithi-ini wa kabuni ya Safaricom wa gusambaza furaha ri arakorwo agika atia mugithi-ini uyu? Yes, and of course it's a yes. Ni nyumete Kirinyaga njitagwo Amuri wa Kibiru kana Bwana Francis Mwagaru Murage. Na gutio ndo ngetoka gweka ni undi abana Safaricom ni ndo gukorwo tugisambaza furaha. Gusambaza furaha ni ndwe ndacemania na wokethia thia ovyo ovyo Gakoromone ngakuigirira mburi. Ndona ati we uka wina itheru guku Meru ngakube nguku. Ndona ati korambararia thimu yaku ngagwikirira makirende tima mabure thora pe ana indo tonde gutio ndo ngi taizi ni kurathima andu na Chris turera andu tushereke twi bamwe na ndirenda guku invite tondu thaisi gaturatungitie mugithi guku Gakoromone tumude turengira nguvu twingire chuka baune bo tukurikiria rucio kiroko turokira kundu wetagwa Runyenjeci tunyururukire a Embu tugeringaga kona ga pia tukingira Kirinyaga ngakorwo ngitheka ta master koguo ndore turerorera makirinyaga rucio is the day Embu ayayaya makosa umunde tumwena wa Meru guko ngiyagia mirae kutiga riu ndi wa kanitha ningucama kanini kabangete ngete tagirere rucio ndongi gathesha ya gitoga mbui uguo niguo maundu maikaire ni wakigwa indo ni tonde kwina mburi kwina nguku kwina airtime kwina mafuri gutigirira ati mwago wa sambaza furaha hi Krisi ni wakinyira aikari othe na customers cia Safaricom o kuria mari na riu kuma haha tukunyiruruka ginya kuria nkubu tuthie na mbere na gutambia gikeno gia sambaza furaha gagucokeria mwaro wiku studio Bwana Gitoga wa Wambui muri na wakarura wa Nyoto. Gatho cia mwanya muno makiria mwandikitwo wa mohoro Mwangi wa Maina na ndirona onawe wi uri mundu mukenu muno githithi giaku gicangararikite wega na ni ngatho ni ndwa gutumenyithia uhoro wigie mwago wa Sambaza furaha na kambuni ya Safaricom. Gwa thaa ici tukwamba tuikirio hanini no ende ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria guku studio na direct jagiriru ona makiria. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount.
Safaricom sambaza furaha caravan ikishirikiana na Royal Media Services. Sasa tuelekea Embu na viunga vyake. Ni sambaza furaha Embu edition tarehe 23 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Wimwaro FM na Inoro FM, Muremi wa Kamwendia, Jeff Kuria, Mzee Big G, Wambui wa Githongo, Njeru KK na DJ K Bush, pamoja na wasanii Ben Githae, Moses Nyaga na Disams. Tutaanzia Runyenjes na kuelekea maeneo ya Embu, Kutus, Kerugoya, Kagio na kumalizia Sagana. Usikose kujumuika kwenye shamra hizi za sambaza furaha caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Expendo Mobility ni undu wa motungata ma insurance no menyereri farafara-ini mari no kinyaniru manduku na mena raithi. Riu ni makureheire bili ya hosi iria ratigirira wi mugitire ungihanikirwo ni undu wa hinahi na njira ya uteithio wa bili ya thibitari wa kuma ciringi 50,000 na ciringi 50 o kiumia nginyagia ciringi 100 na ciringi 100 o kiumia ungigia na nguraro kumana na mutino. Oho kwina maciaro kana benefits cia gitio kia muico niguo kunyitirira aria wendete kungikorwo na gikuo kia hinahi. Kwiyandikithia na bili ya hosi hura *61*77# kana ucerere www.expendo.co. Expendo, we make it happen. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kinjal, shosho. Kaito shweku. Athiete Dubai. Ate? Nĩ mũcemanio wa bata ũtũmĩte athiĩ. Wale wathiete atekumwira ndakamuthokeria muthenya. Kidani Mabati, mafati to mafati. Agirithia nyumba yaku na Kidani Mabati. Kana we contractor, fundi kana mwene nyumba, wigire na kire urendo tegweterera ona hanini. Ndukagure mafati matakinyanĩirie ikiro. Mami, ni huriria atata othe umere ndi Inoro. Oh, mere kamuira tucokereirie na wanjeri wa Texas umwire. Bucire hingurirwo TV. Sawa. Ai atatucokire. Pole. Ni cokire na lejo ni akorwa mera. Ni akorwa mera. Ndina ndi kwaga kuonwo. Nginya urenda woneke itura rigima. Ni fatie. Andu haha twi hamwe na plagi ya guku. Kuma njuria kana ni ngumarorera plagi ya kanego ni ngumera maundu maria mothe mathia na TV-ini. Ni kubona. Yes. Aya, galacia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni twacokererio ringi no rathie na mbere akwirorera tafarira ya uge waku umuthi tukiarĩrĩria horo wigi utungi wa nenda ni oĩkaine na gĩthũngũ wega content creation. Morin. Niguo. Ari andu makiria riri murathaka mithako eno ya ngerekano. Hari andu mukorwo mugithaka nao. Okorwo wathaka hina mundu ta akioya role ya muthuri waku kana mwana waku. Turugame hau ha muthuri. Hari mwanake muno mukoretwo nake. Oi. Hau no nginya tuigire record. Hau no nginya tuige record. One nie kana Morini tondu no menya ni de menopause. As we are speaking ni de mundu menopause. Ni Morini. Ni Morini. Na kiuria giki ni kia eroreri. Nio marenda kumenya atiriri. Mwanake o muronekana ke muno ri. No muthako tuwe. Kana ni nginya
uritu muturire-ini muri nake ni mufatie mumenye ni muthako tondu ku announce wina mundu andu mamenyage mundu uria araguchiti ni kindu kia ai Mobatha andu marari Mobatha trai kugira ngari gutubira he no nguga ni murata wakwa muno na no uria tungionekana na Mbote tukaruta ni ndakuoya iguru uria muoyanaga ni ndu rwanjira tuthi Mobatha ni na record ya ni undu wa andu ni ukawe na nguo ici ni nagetigira gukwari riu no murata wakwa na at that moment hindiria trendaga ni kuga kaundu augire very controversial giona twari in the process ya gwika video hamwe tukiona atiriri eke tuthi no horo uyu koguo ni murata wakwa muno na no kawe ni guteithania maturateithania twethe mutu kuguo mutiko hamwe tauga kamera-ini mutiko hamwe matikoragwo hamwe na ngori tondu ndingĩtĩkĩra makoro hamwe tondu enda kundehera mwana okay ndangĩkĩrehe mwana tanjira atiriri turi o hau ni ha ucoraga mukururo wa muturire wa mithako na muturire waku uri Maureen riu ngianjia ni ndekaga mama Maureen alafu ngekira ya Maureen ati akidansi andu makiuga matirenda kuona Maureen marenda mama Maureen koguo na ni ndendaga gwika maundu maingi de as Maureen as a person tondu ino no character ni njika podcast ni ndenda gutuika actress kuria nginya Lupita nake inshallah koguo ngiona eke separate character ici gitegereza video platform ya TikTok ireto Maureen Actress Lifestyle kuri ngoragwo de Maureen ngiona separate mama Maureen na separate Maureen niko ndirakwira ndikoragwo na negative comments mwena uyu tondu no it's purely content na not even controversial ona daikona nini no mwena uyu ungi ngoragwo ndenie koguo ngiona separate nigetha maundu makorwo makiagirira Mbote tumuonaga hindi ciothe muri andu akenu hi thiini wa muturire wa mutungi wa nenda ni ta moritu mariku mugeragira muturire guti mundu tari moritu make ni tugeragi gukena na gugikenia andu no mundu ni akiri moritu make mundu ni ari stress ciake mathina ma mbeca mundu na igwa Maureen agikwira ni urathukuma na kuonagwo ni andu ta wina mbeca makiria kwi andu makuonaga tau kwi mundu wi guku TV ni mbeca iria turainuka nacio ni nyingi muno niguo ruhe mundu njetereire na mathina maria kunde so maundu mau makuona ringi to thukumire muno kana mwikire advert TV ni twanokana Maureen andu agicagi matugaga ate mbeca iria witireire unokiragwo muthuri wakora njira angikwe murihe nini hau ni milioni 4 na ringi tigwo ru maundu ta mau andu ukuo uri utari exactly koguo thina munene ni gukuoneka ita wina mbeca magagukuo uri utari no na ni tanaingira mithako-ini na nduri ati ni wonekire TV-ini ri ona ni uguo no guo ndoi mundu ucio ni mundu wi mbeca muno wa TV-ini kana ukurite uwi ate ni andu atongu ka kwanyu ndwiragwo uguo mathina mau ni mo baadhi ya maundu maria ogeragira wi gicagi ka gugiuka ciarame ukigeragia kunyitana na andu biu Maureen hena thina ungi hihi mugeragira mwitatungia nenda-ini maundu ni maingi to niguongerera hau ha andu ni maraje gukuhoya mbia na matiramenya mathina maria winamo na wa muima they are very entitled wa muima ni akurumire kwina maundu nginya tafarafara mundu gukugeithia no korwo wina mood ciaku na taringi wae kumugeithika they are very entitled ma ukagukuruma comment section ni wetuire ni wathirio na everybody akona bad days ciake kingi airetu ni mageragira maundu maingi industry-ini ino in terms of tuge kuingira ni ngianjia kuingira ta auditions ni mendaga wike maundu nona kwenda kuhuthika na we supposed to be very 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 cautious na industry no nyende kaundu kau kacenjie ati andu ni maingire hau ni talent andu ni maingire hau ni bidii tiga kuingiria handu mundu atafatie ukona Maureen ni talented kana ukona Mbote is very talented no ni Maureen ukuingira tondu bosi ni ako ndio kana uranyita koguo challenges ni nyingi kwanza twitairitu challenges ni nyingi muno
andå nä marahuthika muno na nä å ndå å cio no twende å cenjie. Yes. Bote uhoro wigi mithako makiria aciari na hau gatene monaga tari wana mundu araruta hi tariria muciari wena mwana na ni arona uyu ena kiheo ona nguga ngwanjia nanie ta riu nie ri ngiambia ri ta baba itu ndaiyukitio ndu ucio undu ucio ni akoragwo awingi we muciari ni ari kiroto kiriendaga na mwana wake eragwo nyonie mbote waku akiuga ngatia undu ucio ndawiyukitie na niyo nyonago na riria wiyukirie ri niguo ngina ndambirie kuheo wira wanyita riu aciari ringi ni makoragwo mena uritu te mwana wakwa aronirwo ga video no guti kundu no muciari wothe ndaga ati mwana wake athome to githomo mwana angika ati nakio na no agwakire na taranda iyo ona morimu yagurie gakari riu wenge gwakira mamu wao na no na ni taranda ire ya guthaka na ni athomithitio kothi yake ndamihuthagira so muciari wothe kiria mwana aekaga na areka wega riu thiku ici twi githomo gia CBC titatene mwana kiu gekaga wega ri ikati nakio reke eke guo oko ni mubira thakaga ri no kwi hindi aciari matwiraga ati tiga guthaka thiu gathome loko ni mubira ucio athakaga ri mubira ucio no agwakire naguo reke ekage guo mori no ko hari mundu uratwirorera ni endaga muno gukorwo ari muthaki wa mithako eno abatie kwanjia ha oria ngugite tukianjia etha kaundu very unique na kaundu very relatable na Kenya ndugeke kaundu karia tutira relate nona tafuta niche etha thimo ajia gushuti and be very consistent andu ni mageragia gutuhurira thimu ithui aria turonekana ta we have made it makauga mori no njeke video nawe no riu ri nie njiraga andu find your value corona value yaku ajia gweka ti ate mundu arahurira tweke video nake ndari ekondu riu matuguguteithia ate no ungenyonia kwina undu urekarite ngi no ngunyite moko kana we ika find your value bote mugiwe ni mwika kanyamu nake ndangireka koguo ni ngiuga ajia na kiria wina kio thimu yo no igwa ithuothe twanjirie kwishutira niona ni ndaigaga uria wakairwo uga niona ni ndaigagira thimu mutungi ngatengera ngashuti niona hindi andu they didn't believe in me at that moment koguo no njuge ajia na kiria wina kio ajia na gathimu kau sometimes ni njuga content is the key. It's not even quality, ti quality. Na ushuti na ndona video ile cira trend ingiona ndrona wega no ni athie fio koguo wina content relatable na ukoro authentic na ndukegerekanie niwona kwina maundu maingi ungika ni tuingihire as African mothers ni tuingihire muno the African dad ona magiuke the mwarimu wa nathari uria ngika be very creative kwina a lot of niches furori uyo na tutie tura exhaust niche kwina makanga kwina driver no shuti everyday driver nikiekaga na challenges mafaceaga ku there is a lot kwina dentist kwina nurses kwina dagitari awakulima etha niche yaku na research na niche yaku and be wekire ka humor no dia kuigereka ndetia utwika bote ndungiaria nona na arafu African tukaingihire muno African mothers etho ndungiri ugika yes ni wega muno makeria wakarura ni waigua onawe no wethe kaundu kangi haria nenda-ini cio kinyaniria nigetha wauma haha ugathi nayo ugatucanjamura thie nichi yaku gwethere kunguikiria mwaro Gathe cia mwanya Gitonga wa Wambui twina taramu no tumetire taramu muthenya wa umuthi ngwihoka ngiuma haha ona ni mekunjirania ati bati gugika nigetha onani ndikore ati mwena ucio no ngikihate kunyitaniria reke tucoke kwirada Sara content yaku ni nyonaga ni involvaga camera ni involvaga maundu maingi nigetha ukinyanirie ati ni waturehera muthako wa ngerekano na ni twa wamukira ngwenda kumenya ati camera mundu wa camera ni huthagira bia uri huthagira bia ukimithondeka niguo cionaga kana no kwirutira tu gutukenia no kwirutira gutukenia tondu ambere ri twikaga content na kwina ndu ingi mambiti content no magakua ngoro along the way to mundu kire na njira ya ati nie ngwenda gwika comedy ngie mbeca nona kwiyoka video na kwira usate ni postira kau nyone kana ni ngurihwo urarihwo no ithe turihitwo no nwanyita riu ri ukuriti atia memory ni thie kora ni ndu atugombe kuriganira gicagi
uri uhutha bire muhuthagira mugithondeka content iyo ni mucionaga back rimwe ni tuonaga through brands na rimwe ni ciagaga so tuko tukirisk urathi ka shoot movie ni wa spend the whole day doe kana ni sikwirorerwo tondu video code kwirorerwo ri auna views na brand ndiko ku approach no anyita rimwe ni tuthia fio alright tareke turi turi haha Dasara kurigana uri andu makubi wina followers aigi muno thite almost 500 kuri muno wa TikTok waneto handu harambe ya kwanyu kana kwanyu gicagi makauga we ndungiteithiria mundu tondu negothiaga uguo to mundu otamboti gwigatiriri andu akuona ri monaga mbeca we mundu wi madina mbeca nyingi fio by the way na mami madauma haha madiri onaki mami no ni matifire tivire kwira mbeca riu uguo niguo guko kuhana ndi tutagwo nginya maharambe kana mundu wa kwanyuaga gwitia mbeca ona takazi niguo iciria wina mbeca wamu makaiga ni betiire nona na ringi tondu ritwa aba guthiguru kira before gite mbeca muno andu matimenyaga uguo ritwa riguru muno no mbeca bado ikira irakunyita wega uguo kana andu nimega ni betiire ndangiteithiria mundu ati family o ndeheanaga mbeca na gutire icio bia nyingi iraheanwo oguo nitukona challenge icio rimwe getwo nginya kanitha ingi harambe kiroka guthie makaga ucio ndagioga ndukuandia mwiri ni mairebe magitia nona andu twathomaga nao ni bado nimekuhoya mbeca au mere nduri mone ni kurega to ni makonire TV ni makonire TikTok ni makonire social media mageciria wina mbeca tutikoragwa na mbeca nyingi muno alright wakairo uturire wambiririe content yaku February mwaka uyu kuredo makwa project magakwira riu nyita guoko nani nyaige fio kwanja TikTok ri ekindu gitagwo message request nikio gutheka wa njuguna ekindu gitagwo message request ni nyingi fio icio wathie thiini ri andu ari ingi makoma gikwira nyita guoko na gugukomba riu ati ndeithia ngiri urgently wamwira nduri ri nyara ena audacity ya gukwira ai nduri ati na wina video ina nginya 1 million views ugakirigwa atiri kae handu ungendia views wone mbia riu monaga view tari mbia mona ino ni akinyia milioni kairwe mbia ini yucio ni ahuraga thimu ngombera ngiri ta 5 uguo ni ngucokia ki wamwira nduri akauga asama ni wa muhenia no in real sense maita maingi tutikoragwo mbia unless oguo Dasara uga brand iko approach advertise reri ona gutiri handu hangi tuonaga mbia muno ta hau nuri waigwa merirwa ritwa riaku ri kuri iguru no nduri na mbeca ukaigwa ta urahatirio guikara muturire utari waku in the first months dabia ni ndari hau na ni ndarigagwo muno to ndasema uyu ni ikarite comedy-ini riu ri atuka gushoot ri ni ndirona ni arekaga shopping agukinya 10,000 ki ndio ni ndabia ndirarigwo ngai na ndiretigira kumuria kaicira umaku to ndio ndari na karitwa no ndiriona ki ona ndiari na brand advertise no ndagia brand riu ni ciambirie guko tunini ni ona kihura nguo ni uraruta muhuko 200 tene yo yari miraku koguo ni turoka tunini uguo mwaneka skit Dasara ure mugutanyite ika backfire ure mugutanyite ni gwe guthie ika guthie uguo ni hari twathiete shoot na zedia yo kana muthungu nona riu andu ni mekuona ni wacenjia content we kana muthungu twathi gweka ri mind ya content kiria ri creator there ikoragwo the same riu onyoneka kaundu haha ndicire content na amori niona na kairo niona bote niona to twiciragia kiundu kimwe riu ndona akiria ri muthungu okire riu ngika video ya muthungu je ni guthie akairo ithe ekire ta dakika 10 before me na post riu kwa akairo ri into hours ri yari na views 200 njiuga ko niguo ri yakwa ni gweka atia ndiguthie da post ri tabira upost imwe gicoka ngitharia tondu ndore the money muthungu akairo ri bega nikio araiga arona muthungu oguo ni ka content eka backfire na nitagwa advert ugeka content eka backfire to mafano matiendaga atiriri turihagwo through advert nona leu eka content fani gatiriri alafu ni uthiete gwe client kwa batiri ma advert yo wa guthie na ni ukwendia ugeka kono ni andu 24 ukaboga tharia uga post ringi ugo weka videos ka backfire ege weka undu ugire no ndugugeciritie nona kwe yani backfire wega in a good way ira twekete na muhunjia Pastor Kinoru
ndimurite ni wanyiha mutungatiri muhunjia ni wanyiha ndimukorete handu arugamite uguo kimurika wanyiha te muhunjia nona so ni dio ni kindiga ni wanyiha dio ni ki ona ngedit ndiamenyire ndamenyire ndapost bagatiriri kai ati ni wanyiha andu ingi makani wagana marani weka wega fio ni wanyita ogwo rimwe ni backfire ogwo fio kwa ngiona ma pastor mengi muno hindi yo nirasabithia hunjia ni kuwa pastor ni anyiha ngimuria atiri ni ndakuonire riwe na pastor wise yoro ri njoyo unyihite atia ni backfire rimwe Wakairo mugika comedy yanyu ni muroraga miaka comedy no ituri ni kwirorero ni shushu ina miaka 80 ni kwirorero ni kairitu kena miaka 18 ni kwirorero ni mutumia ni muroraga age limit ona tutiri twesiria horo wa age limit ithu twesiragia ga content ni goka mutwe ukatwike tutiyesiragia no ko watch no ta ko watch ona tutiandikaga script ciukaga o mutwe ona tugaga no ka heading tuheanaga ni twike uria amami mekaga kwino na tutiandikite script si kuma mutwe uyu agacokia ona tutimenya hari ari thirira tha ingi ni twaririe ni raihire to tutiuga na script ugo tutibangaga wa tutimenyaga ati ejiria ikuona rimwe he content dronete wikite tumire ni arauma aja niki gicungagiriria ati ugakora ati ni warekereria kiundu kiria kirahanika motivation yaku yumaga ko inspiration yaku yumaga ko inspiration yumaga na most of the times kiria kira happen at the time tariu raisi ni marua na thiguku riu tukwambia kurekereria riu cia thiguku riu hau niho inspiration yumaga na ku research bado tondu ithui tukiria nini ta ithui bugo maundu maingi ni research tuikaga kuriria uria gwathiaga ina tariu ni nderetwo ni susu kogo ndina kiria nyingi ndina andu ni marigagwo ati gikuyu kiurutaga kuki riu ni ukonderetwo ni susu ri ni ngona tunyamu twega we Dada Sara Wakairo ugire okire kuri we no kimunyita no kimuyukia ni kuri na comedian wonaga akinyite hari iguru wana approach mundu akakwira no ni content yaku yes ndira na challenge yo geabia na nikyo ndegire undu wothe goke na kiheo njire tweke video ni ngamwitukira the inbox te andu ingi muno in 2020 to dabiri 2019 December ogwo ndu ngenda meraga ukatweke video jika content hana ati ingi kuna thimu yakwa DMs ya ma celeb macio ma comedian ahidio cihurite kuo to ndenda riri itaguoko ni jika content nyitaguoko nigetha na ni jike atia thina bro aingi ni marigaga pio na die kana ni competition mona kana niki to ndire uri akwa mundu othake ta thigari gire na ni ndita mutumia ri hakuna competition kwa hapo no na tunginyitana guoko ithuothe ri tamaka comedy twingithi kurehu muno in this Kikuyu comedy industry ogwo ni ndoraga ogwo to ndana imo kanya ni andu ingi muno nona leo ni ndari na challenge cio muno uroria mundu akira akuyari ni niongia na manager wangu ukamuria agakuignore ngiuga riu nani ndikoria mundu nguoya initiative ya kwa comedy cia kwa deika nogwo niguo ndirugametio gwo deika also ni go back cigo cia Wakairo cia age limit rimwe ndikwit rimwe kira turoraga towe content ugika na ni ukuona ni comedies ito thiko ici ri ni family mundu kurathi mutwe na mutumia na ciana na baba twe TV ni tukirorera ndio ni thaigire cio tuko twe YouTube yanyu ni kura twikira twekate atwirorera ukoria atiriri kai matonaga mbui ni monaga ni wanyita riu othe makoragwo glued TV ni mamakena comedy cito ogwo gwe comedy ugika njuru na ni family setup irorera riu na ithokie brand ogwo rimwe ni turoraga no nyingi muno cia TikTok to ni magenzi ri nicio tutaroraga niguo Wakairo kwenda kumini comedy ri ni kaundu konekana gatari na kuria kari kari ga gukinya handu utangieciririe no ukinye ni muno ta hakumenyana na kiria na ma politician ate kururia agwito kira atondo north turoge kururia ni ajui aba musoba akitwa ruguru andu acio othe ni manjui riu ni ndio ikanega ginya tandu ta na de kuinuka kira icagi maibatha kanjira atiriri ukondoroga MP guku no we urari andu makui muno ndamuria muno de nona riu ukona ukandi marakuhimbiria muno ginya gicagi tane je andu akamwa gitane magitheka gitu ni kamwa giga tundu north magitheke muno muthini gwa thoko ni je ethimu-ini uguo makienyana ndi wa John uria vendagia kou uria endagia nake bebe kou na mikohoro nyumite kou kwa John ni wona riu ni ndwete kuraihu muno wa John ndukigeithike
Right. Reke tuthikwe Wakairo nigera tukorwo tugikiria Wakairo utanaririe dada Sara ri he mundu waririe agakwira tikwenda horo waku uri othi aboka ukaiguru hanini. Niĩ ndambi comedy February kwa maũndũ ndĩrona mathiĩte na ihenya biũ wa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndana inbox tiga we no we tu ndana inbox gũtirĩ mũndũ atĩ ndana inbox akanjĩra nĩ ngũkwĩra kĩ no nĩ ndamonaga ngetigira ngakũma inbox anga ũyũ nĩwe itetigĩrire ndonire ta twahana na kaũndũ to no ndonaga wa Morini ngetigira kũmũ inbox kĩ nĩ ndonaga ngĩ no we nĩ ndamũ inbox ire gũtirĩ ũngĩ ndana ũngĩheo kanya nĩ ũngĩenda mwĩke nake content kiheo kanya anga Auntie Jemima onake dana mu inbox Auntie Jemima na da ignore ona njitirie namba akihe namba yake akijira ndimuhurire iho gatagati ndio ni atia gwathire yanga cuguri cikĩingĩha ciake na ciakwa kĩoneki kĩa comedy yanyu ri mugikinyitie ha ni atia murona miaka 3 miaka 4 iroka tondu o mwaka ni guthia gukidevelopaga ru ni turarehirwo TikTok tutiwe kana miaka 2 gukari TikTok ni gukorwo igitrend kana ni gukona app ingi miaka 3 ina iroka ri kioneki kia comedy mugikinyitie ha tungembrace one taru Inoro TV uguo ni mareha Central Cinema na ni marehaga ifidi ungioyo ndi ta Inoro TV kana TV ni ringi especially Inoro TV na maiga ni meka content njega muno of which name are very creative nona Inoro TV gituhimbirie twira tereresi ana isire kesirere gukuri riu tuonaga ta kira ni yathire uriro wa wendo ni yathire tiguo iyo slotire mutihe aya ciana cicierere ni manyita ungihimbirio guo ri tuko twikureihu muno tondu ona ngithi social media ongirora Facebook na TikTok ta tha isika na YouTube andu mariga turehere ifidi cia guku gwitu nimekaga muno tondu ona ndagutaura cia ahinde ni makirihagwo ri but please tuhimbirie kiras intros ine mari eketige ikirwa tha 5 na nuthu hindiria andu makomire tuhimbirie heo ciake cia andu aya na ndaria on behalf ya comedy ni gimuno no marigo ni kuga uguo no ni ngumaririria ati tungiona kanya ta Inoro TV turahage movie na koni Central Cinema once per month no tuthiwega mbere muno botena Morini megutira kana no media uguo na ni njui Karo editor wako ni arathikiriria ni njui munene wakwa Njogu ni arathikiriria na nene ari ongi othe ni njui ni marathikiriria ihoya ryanyu kwa hinda riri tukoma gwikiriro hanini ni tugucoka tucokererie ndugathikura ya guku ni kwa Inoro TV no rikene no twandikire kwitukira nyenda cio kinyaniria Inoro TV orondumwe na nenda yakwa kiumbe wakarwa wanyutu orondumwe na kwa Gitonga wa Wambui cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni twacokereria ringi urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku umuthi tukiarĩrĩria horo wigi utungi wa nenda-ini aria matungaga nenda-ini icio twina guku studio nigetha we uri hau mucie no korwo ni ukoragwo na kiroto gya hihi gutuika mutungi wa nenda-ini ukorwo ugithoma maundu meri kana matatu kuria mwena wa YouTube ya Inoro TV ne ndirona muri kuona njira nene muno makiria na ngorwo ngithoma ndumiriri 2-3 ngona Tabitha Kimani arauga we arenda mucene wa Kairo na dada Sara mari mwena ri ongi wa studio ni jeni makorwo magikinyaniria ihoya riu riaku na ngakiona ungi ni aroria iyo ni ndamiona na ungi haha aretwo Kate Karani akoria wa Morin kana ari na iratu iriku nijui ni ukoro kirania irato icio na wa Morini nijui ndiona ndumiriri cia kunyingi muno makiria haha Boniface arauga no ende gucemania na Mbote Simon nake mundu wetiro Florence agicero akauga ni arakorwo muno agitwirorera ni ndirona Margaret Wajiko Martin Mukoma Njuguna Atebo na ari ndumiriri ri haha ya mwana kioretwo Rafael Nyawira arauga we etagwo Rafael Nyawira na no ende muno makiria guteithio uhoro-ini wigi utungi wa nenda ni amwe nionaga no akorwo akiat ari ta murefi no akuria kundu gwetirwo Nyeri Polytechnic ni araigwa muno no ahote guthaka role yo refi no content wiri undu wothe niguo we sagura waku tocio wore fino urie muno okore akiheo wira ngina ni kambuni cia njohi koguo ndorite tondu ni njohi cituika itire cia tangatha kiria cionania riri uria nyamu yo ikaga tondu batie ati oko ni kindu ta Red Bull ati mundu anyua ni igua energized riu njohi nayo ni batie gukombora murefi umwe ionekage uria irari andu
ngero ya ndugu wa mutaro koguo mwanake yo ni akigwa Rafael Nyawira thie na mbere oria mori na ugire ajia na kiria wina kio ejio ni ugakinya haria andu metro abote makinyete na ngona makiria eroreria ingi mundu wetirwo Magi Hope Jane Mobi Esther Duta makinyita baru dada Sara akiuga ifindi ciao riu ona cio ni cirehwo nginya guku karavise nini no hari kiuria ndona bote hari mundu uroria Wanjiru no ona ni ndiwe no ne tucoke Wanjiru riku oretio Wanjiru ndina menya orio riku Wanjiru waya ndutwire niki ndu twika Wanjiru waya ni muini wa nyimbo cia dance ukuineire rwibota ni kwanyitanire riu ni ucio oko niwe maroria ni muini wa nyimbo cia dance maina na gatutura na Samido alright ejo ni acokerio kiuria giake Maureen turio hau riu roko uguo tukiinikagireria ne mathaa maitu maroko uguo mathirite ni watu tariria oria akenya mahimbiirie content yanyu uhoro wigie monetization besa thirikari uhoro wigie creative economy ni augite ni riteithagia muno makiria andu ta inyu nenda-ini cio kinyariria nigetha mutige kurengwo besa nyingi hihi uhoro ucio wigie magoti uhoro wigie YouTube kumurenga besa uhoro wigie Facebook mungenda thirikari muteithiriria ati tugienda platform ici cigwitwo Facebook, YouTube, Instagram na TikTok ciajie guturiha tondu na ku ruraya ni marihagwo na the reason why urona we have a big name but our pockets are empty ni tondu big name no money big name more money no money urona dina million of views tathaici kaijikarite 3 years ukona ati ngari ndiragura thaici niki na kurura andu mena bia wasanii mena bia muno na ni tondu thirikari also ni rama support muno wakora Facebook wagera monetizirwo juzi TikTok rari ha mundu onaki na mundu ena a lot of views wakora nginya ni urona mundu ni msanii no ena to side hustle tondu usanii ndirari ha koguo no nyende thirikari hau ha YouTube TikTok na Facebook ni marehe no nyende marore mwena ucio nigetha tutigakorwo ni turahoyo bia muno na tutire no twende kuhoyo na tuheane nigetha ona ithwe tuteithie society itu niguo ndiye kana hibote hari kaundu ngiongerera horo itemiria thirikari thiini wa ingiugo ta hau mori ni araiga ta Facebook ni rambirie kuriha no wandura kirira atara ni mathumuni arafu ugakora ta matiafuatiriire muno ta Facebook thiko ici andu marenda gwikira video reels no reels irariha video TikTok oguo mori ni gakwe hindi uharaga ma wathi kurora videos ya kuga no koroma ni andu 4.5 million koroma ni ndarihagwo mbeca iria ingire nacio ri ingire njega kindu kingi magika ri thirikari ingiteithia uhoro wa social media na andu ri internet marehe internet cheap tondu Kenya internet ni ko na goro muno nigetha tuhote gukinyira andu ingi tondu kwi mundu waga gukinyirwo ni video tondu ndauma na data magerie gutwikirira ma wifi kundu kuingita mabururi maria tuiguaga ati na guku Dubai wakinya ati no ka wifi ugwatagia cia guku kwa ucikiritwo password ngina 8 ru magerie guturehera internet cheap tondu ru ngina aciari itu ri ona aciari itu ni matwirораgira na maundu mothe ndiona ngina TV ri ona yo no ikoragwo live kuria na maundu ta mau hi mori niki gitumaga o muthenya ugokira ukoya video rucio gathio na mbere motivation yako ikorwo iriki kabira ni jibu hiyo ni gwenda kuga nginya horo wa brands to thirikari kinyama brands andu ta aya maratuhe mawira ni marore twina value nene muno na thaici twe in the digital space ni ithwe creators turamethera wira no nyende ma to value matige guturiha bia ingi kwina bia urero riu ndirakuriha ate ngirigana 10,000 itogwiko tigwiko tio ndireka ati na video asha twina value nyingi kwanza thaici in the digital space ta dada Sara nao ni ona mario haha na ni ukuona tangi mundu rarihwo bia nini muno na ma iyo video kuonekana ni andu milioni biashara yaku ni atherema we ni wagi a lot of profits no ndehire 10,000 no nyende hau murore muno na nginya wasani tumenye value itu no thina tuwaga 10,000 ni gucota no nyende tigai kucioya tigai kuwe ni 10,000 direnda kinya bei yakwa nigetha ona ithu ndiramuteithia muno ma ni wira witu value our job to add on that andu aya metagwo brads ona ni umuraga content creators ugakora mundu ni areyumiririe haya ni agiona ni uronwo
riu ni agwitira wira no ni arenda gukwira uria gwika no we ni onete ndarenda yani we miki uria urenda arenda gukudictate uria gwika arafu ringi makakuraga na video nyingi wira uyu turutaga ningi ungiihuria adverts na nduri kiria yaku ni yacoka thi ti ati utinde migathiririo hau ona TV ingitinda migathiririo no igua ni irakaragia andu riu ri andu aya ati mundu arakuhe wira arenda wike video 10 na no kindu kimwe ureka na ngiri 10 o video arenda wike nangi koguo nao brands ici make mundu wira ri matikende gutigirira ningi ni akuraga ni atige gukuraga ona we ati gukunina thiku igire ningi uriganirwo Morina na giki ni gio cogothi makiria ona ha nenda-ini rimwe ni kuratuika riria muraria riria mwambatirite muno makiria ta riria thaici riu mundu ena mbeca ni mucianangaga riria nario ritwa ria thira ugakora nduri kindu ugacoka hari ma fans ukamera njikiririai ungitara atia mundu content creator uri iguru ena mbeca abatie gwika atia nigetha gutigirira ona riria ritwa rigathie thi to kuri hindi igakinya uigo wa nyamo thiri okorwo riu ndungihota gwika maundu macio wikaga okorwo wina muthithu ningiuga kuringanaga na mundu na goals cia mundu na kindu ra prioritize no okorwo kwina mundu wagia bia ona ni rahana guprovera andu ndina bia gicagi no guthie nyua ijohi ki na kwina mundu we hau urenda gwibanga na ni no nyenda kwira wasanii rorai andu ria footsteps ya andu aria mamikire making it earlier ukona ati twacangeirie andu aingi muno tutigathie ruti iyo we wona bia wibange nigetha ndugakorwo ni ugukari wanjie guturirira ona nie okay guturira ndiho ri nie ni ndibangaga muno ni nyendaga kuga ndiendaga kurora ati rucio ni rukeiga aca ni nyendaga kumenya ati rucio ngari aki koguo nguga atia Gikuyu no menya mimi nilisomea Korea Ruraya Gikuyu niki huthira ritwa riu ria githungu kiria wina kio thaa ici tiga kuga ngaru ucio rirokeririra aca limit your fun aikoni kunywa yes andu ni makenywe tondu tunona riu andu ni makenywe ndungikihinyiriria no nawe nduga prove andu kwina wasanii ingi uria twikaga ni guprove andu twina bia na ni twauga tutire tiga kuonia andu wina bia ni wajia kuoya nginya maroni ni wajia gwika atia o live life area na ndukinyite ugakora riu ri bia ni ciathira brands ni ciathira ritwa riaku ni ricoka thi riu ni maroni urariha na urariha naki na nduri ugucoka wajie kurira koguo ni twibangei na tukona kamubango kega. All right bote ciugo ciaku cia muico kuri mwirori wa Inooro TV gwenda muno kugeithia mafans maitu na tumendete muno na nio matukinyagia haria turi ndioi ni ngoka kurugama handu ta ha TV-ini koguo we fan witu we uturagira uthii na mbere na gutwirorera haria twateretha hanini magatuweka ati magatuohera na ndugu. All right Morin yes geithia mwiroreri na umwire ciugo ciaku cia muico ni ukumugeithĩtie mwire ciugo ciaku cia muico no andu agicagi ni menda kuge TV-ini ni gutumagwo ngeithi no geithie ni Stella kana wagifue haria uthaya haria ndimwire look at me now I am making you proud na ni wega tondu mamuito has taken a huge role kwa tondu no kumukofia ndiramukofia na no geithie mafans ya kwothe ndimere thank you muno na ndi haha no ndimere mathie haria YouTube channel ma subscribe tondu ndigeti hanini nginya 100k subscribers this day 99 kwa channels igere de mwe ya Mamori de 95 yo igere 99 thie uhinye how subscribe no ria Dada Sara akugaga uhoro wa Central Cinema yes no nyende aiko kwina andu maenda guthie how space yo ya kwa act ni sawa no wasanii na ithuĩ no to take that initiative to create our own TV nigukoragwo nginya guo koguo thank you muno YouTube ni TV to support our TV oria tuoka go support Inooro TV thank you yes. Asanteni sana ona nikumwita na mugetika na ni mwageithio ni mwandikitwo wa mohoro etagwo Ikua wa Mboci ajira ni ramwirorera ona ari rutha wakarura mwaroni wako ni ngatho muno mundu gwitwa wa Wambui na botania ngiatwira Wanjiru wa waya no mwega no atumia tutikiriga no Wanjiru na boteri tukura ni marakiri ohiki na ndo ni mayoko hikire ti kuga ni brother na sister oguo ona botia hitha ni ageithia mutumia ucio mucie. Alright ndereketori atiri ni ngatho ni gukorwo ndine inyu hano no tutingiamenya reke njuri atiriri
Murimu acemani na brand irenda Dada Sarah rute wira mwisho ikaga kumuriha kana igakimutunya mbeca. Ora ndekire ni ruracio ndathiete ndigo DMC actually na ni de perform events ini cia maruracio ungikorwo wina karuracio hau kana hiki mathiko anything no ujethe riu ni twathiete ruracio na mundu cimite USA na tukirikania mbiri akandiha thie ni performere andu na tukiguana ni tugithie na joki wakwa komanda kimayo wakwa wegeta my daughter na tugikenia andu muno for 5 minutes andu magikena muno ginya muthuri makiha ginya namba tugicia ni gaciringi atuikiria no yaga namba agatutiri gogona ringi riu ni hakinya ni kurihwo ri mutumia akira guturiha mbeca atatiriri niki mweka kaithano kaimo kurihagwo nona ogwo ni tuthia kuru tugatunywo mbeca kwina brand ungirutira wira ni murathogothana wewe raku ni urutire no hagie ni marihi ni araguikariria ogwo gutiagaga ogwo gutunya tunyo ogwo no ngiye kirio mwega ithu social media ni okire wega ntumanika kuo ndi ha mbeca ciakwa nengera mbeca ciakwa ndigithia nyamu iyo Wakairo ruru mwatuma Wakairo digo soko gwita guku Wakairo uhoro wiye future ya comedy no mugugithi na mbere na gwika comedy hihi ni kinyari ni andu ni mekugia ciana ni mugukura ni hari undu ungi mubangite gukwa mugika maundu ni gwibanga marebanga tubangite gwika no morini agweta kaundu by the way kara make sense no tukona TV itu right korenda kodinia so moya ngokona no tukona TV itu andu agutinda tukiria no turenda kiria in the meantime ri inoro no matwikire kaundu ga Central Cinema ogwo no matana ekari kana mekari in the future no tukorwo na TV gaitu tondu maundu thaici ni digital andu mana ti andu ikimeroragira TV by the way diko isi andu me YouTube na online. All right, kigo kia mwisho nigetha tukorwo tukirikireria kigo kia mwisho kaindira ndiko nigetha korwo kimugo kwa Inoro TV aya ni kegeithanie mucie ni njune TV na matina thimo bondo muthi ngithie susu na my sister ni ome mucie ciru nino ukurora uyu wa Kairo na ningwiraga maingi ngithie susu hau kiria ekuria mwena wa Thigio me na sister yakwa Ciru na ndothe a family itu nje marerorera na aratakwa na mafani makwa Stan Rangels geithikai muno na mafani maitu mwendelee gutu support tukirikie nawe Dada Sarah thegia comedy ni maundu mariku mangi wikaga ni nyinaga ndi mwini wa nyimbo cia kuoca mwathani na no hunjie ingiona kanya kai mwatheka na oho ndi mu biashara ugwo re ukiriria kahora before twekijete hau also the god DMC ugikorwo wina igongono ngijita namba yakwa kuhigati kurita 0708119394 get MC ujethe na hau brand ciothe mujethe na hau wina kira kigita itamegire ohoro ugo horo turikie ni ngugo horo ni thegio Inoro TV ni tuhe chance yo mwatuhe na mamukagirwo thegio akalitha data citu na tuhe chance ni gucokera mafans mako the gather kura guothe mari mabirne ni mama county mam Alice Mushaikire ekura Boston andu acio the ndamugeithia muno na mukire ngethi ciakwa oho ni nguithia family yakwa akairo akinya Inoro ariganwo ni wajiko wake na ithe wa Kairo ni nguithia joki wakwa na kawithira gakwa na sogoni gakwa na muthuri wakwa ngeithia matha ni wega Saru ngeithia Muiru Madalena Godofia acio mageithia muno na ho ni nguithia MP witu MP Njoroge kururia wa kura gatono no nekira muno ni arahingurira igoti kuru andu othe marwa isagi-ini matirukaga tondu kana theka igoti rio hau o mundu agatwirwo ti kuigagwo ati theka ati rumande riu ni wehia witu gatondu north ukanyitwo hau borithi kirio hau ni njega muno na wima borithi rumande no hau igoti ugathitangwo hau ogwo uharifu ni uguthira witu gatondu north to ni mati igoti ri hau no anyitana undu ucio ngiri ni gwithia my brother Mwangi wa Maina ni reporter wa guku. What do you mean? Mwangi family itu tu Inoro guku mothe ndu mune miru riu mami hari thoko arera andu ni muna ciana ciakwa guciara ti gwika uguo ti guthie na hau kioro-ini no anyita riu ni ngugeithia my brother Mwangi wa Maina ni reporter wa guku Inoro TV ngeithia my sister ako Milimani Rockot dina brother igena sita nyingi Nyambura Haruni Wambui witu oithike muno na nyenderia kana ka my sister Wambui wega karue wega ni karagi marire kahone wega niko ni akendete muno tukirikireria ri tutagwo Dada Sarah kana Wairo wa Maina na mugeithe kinyuothe mafanza akwa piu othe muratura mutugeithie na Facebook Dada Sarah page, YouTube Dada Sarah, TikTok Dada Sarah
ngai amurathi muno wakarura ni wega ni guka uko gwitu ni kwanyu sorry Zakiria hau guka kuwe hakia hinya Gathacia mwenye muno mwirori wa Inooro TV hau niho tuko tugikira gatirumo tafarira ya uge waku tukureheire content creators nigetha onawe umenye wina thimu yaku no ukoro ugika kaundu kangikuguna na kaundu kangiguna muingi nie njitagwo Karura Wanyitu ndona mundu gwitwo wa Mbui wa Macharia ehandite sheba nigetha akorwo gitumenyithia uria gwikaire gukorwo gikia mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga wa Mbui kuri uria othe manyandikira na ndarimo ni guthoma ndumiriri nitugacithoma kiumia giukite o Gitonga wa Mbui weruta atia. Asante sana Karura Wanyitu na ageni itu ndereti njega mwakorwo nayo na ni njui ni twahe mwihoko mwanake kana muiretu urenda gukorwo akiingira kiharo-ini giki kia utungi wa nenda ni ria kwajete ka Gitonga wa Mbui tugathie kuraya ya Mbui wa Macharia ni aroka gukumenyithia uria bururi uhana gukinyanagiria na thaici Inooro miaraho.